Aikari a Dagoretti nĩ magunĩkĩte na ũrigiti wa maitho ũrĩa ũtabanĩrio nĩ ataaramu kuma thibitarĩ ya Lions Eye Hospital ĩnyitanĩire na kambuni ya Media Max Network Limited kũgerera ceceni ya umemerekia ya Milele FM. Kũringana na ndagĩtarĩ Daniel Boro kuma Lions, augĩte muoroto wao nĩ kũgitĩra andũ arĩa marĩ na njereri thengia ya mathĩna maingĩ. We've seen a couple of patients this morning with a number of eye conditions. Actually, we were screening for eye conditions, and especially we are on the lookout for cataracts because Lions is among the leaders in this country for cataract surgery. We are doing free. Kũngĩna kwa mwena wa Kawangware, aikari a gĩcigo kĩu nĩ magunĩkire na ũrigiti wa magego wa tũhũ kuma kũrĩ arigitani a thibitarĩ wa Mid Hill. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ ũyũ Ngotho Waceke, aikari a mwena ũyũ makoretwo magĩtangĩka mũno hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata ma ũrigiti wa magego, kuona gũtirarĩ na thibitarĩ ũngĩheana motungata maya. Tumuthi ntobook aingĩ mũno arĩa maranid maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũthondekwo magego, tutangĩhota gwĩkĩra campaign no twĩkĩire dental chairs inĩ na madagĩtarĩ mekuo no marathi na mbere na kuona andũ aitũ. Kiama kia uthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Association of Manufacturers nĩgĩcakaĩte wongerereku wa indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kiama gĩkĩ Tobias Alando, indo ici ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 52% akiuga nĩ ibatiĩ kũhĩtanwo nacio itanakĩra mĩhaka kuona nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya othe. Trade and counterbands and more so in key sector is fast moving consumer goods. Thukuru ithathatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro nĩ cihingĩtwo thutha wa aciari kweheria ciana ciao kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩa batoni cia ekinaĩ arĩa merĩkanaga gũkorwo makiuma kaunti ya Baringo ikoretwo ikihithũkĩra matũra ngũrani na gwĩthara na mahiũ. Turarĩ na kĩvaro gĩkĩ gitũ rĩrĩa kĩrokire wa Ngwaci post nĩ kĩracokire kĩrathamio na kĩrathiĩ kũrĩa tutaramenya nĩkũ kĩratwarirwo rĩu tũtigĩtwo o ũguo rũriĩ-inĩ. Rĩrĩa tũrakinyĩra ng'ombe tũkerwo atĩ ng'ombe ciĩhana no thirikari ndĩngĩthiĩ tarĩ Sudan cirĩ na nĩ Kenya. Koguo tũraguo tũneo bunduki thigari ciinũke ciuo macuka ciĩkĩre maretho ithuĩ tũneo bunduki ithuĩ tũkinyĩre ng'ombe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangu wa Kanyi.